Andũ othe arĩa maratuona na arĩa marathikĩrĩria tũkĩaria, magerie mũno macokererie andũ arĩa akũrũ, mamacerere. Andũ acio nĩ mekũinaga mena gĩkeno, ona maheo indo icio maciamũkĩra makenete mũno. Na ingĩenda kuga atĩ ona thirikari ĩgĩcirie andũ aya akũrũ kũmarehaga hamwe, magakena hamwe, makaina me hamwe, maga celebrate me hamwe, tondũ ũhoro wa ũkũrũ nĩ ũhoro mũnene mũno. Andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo na ihoru. Ta rĩu mũthuri ũyũ gĩkeno kĩrĩa akena, akenio nĩ batha gwĩka mitha na kũmũrathima, akena mũno. Ũkaigua ona akĩaria ũguo arona Ngai nĩ okĩte na njĩra ya mwanya na nĩ egũikara mĩaka ĩngĩ mĩingĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩ nĩ wega mũno nĩ andũ acio mahe akũrũ acio iheo na nĩ twakena nĩ kũmahe iheo icio na twakena nĩ gũkorwo hamwe nao na nĩ me enjoy mũno. Tafadhali o arĩa othe ũratwĩrorera o rĩngĩ nĩ nguga akũrũ macokererio hamwe, makaranagĩria hamwe, magakena me hamwe, ihoru rĩgathira. Onakorwo nĩ andũ kanitha-inĩ, reke mecirie ũhoro wa akũrũ gũkoragwo marĩ hamwe, magĩkena na magĩciria maũndũ mao ma tene. Ngai witũ atũrathime na andũ arĩa anini mwĩrute na andũ aya mũrona ũrĩa makoretwo maigana, onawe nĩ ũrĩkũra tao. Koguo mĩtugo mĩaganu tũtige. Thĩinĩ wa kũmahe kĩndũ mekũrĩa kũringana na mwĩto wa Ngai we mwene wa kuuga atĩ tũbatiĩ kũrora andũ arĩa ahũtu na arĩa anyotu. Akũrũ aya ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ makĩria ihinda rĩrĩ rĩa Covid, kũrĩa tũrona gũtirĩ na mbura na mĩgũnda yao ndĩkoretwo na maciaro maingĩ, na koguo nĩ makenete mũthenya wa ũmũthĩ magĩũka kũheo iheo. No tũrie kambuni ĩno Ngai amarathime na athiĩ na mbere na kũmatuga, tondũ nĩ mararũmĩrĩra ciugo cia injiri iria Kristo oigaga ndarĩ mũhũ nĩ agatũria kana nĩ twaheire arĩa marĩ ahũtu gĩa kũrĩa, arĩa marĩ anyotu gĩa kũnyua, na arĩa marĩ korokoro-inĩ kana nĩ twathire kũmarora, na makĩria gũtungatĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No nĩ tũracokia ngatho tũkĩona akũrũ aya makenete, gĩkeno kĩao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩacoka na nĩ magĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ mao nĩ magũthiĩ na mbere na kwagĩra. Gĩkeno kĩnene ngenete, tũgĩũka gũkũngũĩra mĩaka ya baba 80, tũgakena na tũgacokia ngatho, tondũ ti andũ aingĩ makinyagia mĩaka ĩyo, na ngakenera kinya atumia aya mokire, matũcoke makena na ningĩ onao makorwo kinya me igongona-inĩ rĩrĩ rĩa baba, rĩa baba gũkinyia mĩaka 80. Nĩ ndĩracokia ngatho na ngera Ngai arotũra hamwe na baba, arotũra amuongagĩrĩra mĩaka.